goko gwito twamuĩ Ndeto etagwo Ndeto aniĩ njĩtagwo Kĩrugo wa Ndeto. Ndĩrona Eva, thank you very much. Eva nĩ aihwa a mũciĩ ũyũ. Thank you muno Eva Maina, ndakuona nĩ ũkire. Niĩ nĩ niĩ Kĩrugo wa Ndeto, nake ithe wa SK etagwo Mwangi wa Ndeto. Kwa hivyo niko nyumbani kabisa. Ndienda kũmũrehe haha family ha mbica, na ndienda mbica ĩyo ya mathe ya behũrwo, na andũ a mbica mwakorwo piũ nĩ mũramenya hihi he ũndũ ũngĩrigĩrĩria mũkauga nĩgetha ũgeka atĩ. Icio nĩ mbica, na ndienda mathe ahũrwo mbica egũikara hau nginya tũrĩkie mbica icio. Family ĩra requestete andũ aitũ, na nĩ tũthiaga handũ hangĩ tũkauga atĩ rĩu mbica itihũragwo, no aya maraugire no nginya mende kabica gaka. Ndĩrenda mami Thabera amenye